Tarĩki 24 mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ wa 1920, Nanyuki nĩrĩo yandĩkithirio nĩ mũthũngũ ĩtuĩke taũni. Mĩaka 10 thutha ũcio nĩrĩo reri ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri yakinyire taũni-inĩ ĩno na ĩkĩrũgamĩra hau. Na nĩho yaheirwo rĩtwa rĩngĩ na rĩrĩa rĩũĩkaine nĩ aingĩ rĩa mũico wa reri. Ũmũthĩ ũyũ nĩ taũni ĩrĩ ngumo kuona nĩkuo mũciĩ wa mbũtũ cia Ngeretha cia Batuk. Thabarĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki ĩkoragwo ĩiyũirwo nĩ mwago kumana na ũthaka ũrĩa ũkoragwo kuo na nĩ ĩmwe ya taũni iria ciamũkagĩra agendi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria ona aikari a Laikipia ĩrĩ yothe makoretwo magĩkũngũĩra makinya matiganĩte marĩa manatacũkio gũkũria taũni ĩno, maũndũ marĩa magucĩrĩirie na njĩra nene onjoria kuma icigo-inĩ ingĩ. O ũrĩa andũ marathiĩ makĩingĩhaga, noguo nayo mĩako ĩrarũgamio Nanyuki. Ona gũtuĩka kuma o kĩambĩrĩria, kũratuĩka gũtianakorwo na mũbango wa ũrĩa mĩako ĩbataire gũtwarithio. Majengo yalijengwa ya ghorofa ilihali hawana siwa. Vile tumefanya sasa ni kutengeneza siwa hapo ambayo basi itasaidia sehemu hiyo yote, so regularizing what has been done wrong. We are planning for Nanyuki town in a better manner. Nĩ ũndũ tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩyo ĩngĩ 100 rĩ, andũ arĩa magagĩkorwo kuo nĩ makamenyaga atĩ kwarĩ andũ marĩ kuo maikarire magĩciria ũrĩa taũni ĩno ĩkwendwo ikare. Aikari a icigo imwe cia Nanyuki, Tariki na Majengo marahoyaga o maheo taitũ cia mĩgũnda yao iria matũire merĩirwo nĩguo mone gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkũngũĩra kĩrathimo kĩa mĩaka mĩingĩ. Na rĩu nĩ kũrĩ na gaceneni ka mwĩhoko. Mambo ya kumalizana na survey na mengine yame tumetimiza, na kwa hivyo hivi karibuni tutawapatia title deeds zao. Tũngĩenda andũ a Nanyuki makũngũĩre na kuga atĩrĩrĩ, atĩ mbeca iria ndĩretagio nyingĩ cia plot yakwa rĩ, nĩ njehutĩirio gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ penalty ciothe. Mambura ma ũkũngũĩri wa mĩaka 100 ya taũni ya Nanyuki nĩ marugũrĩtio na megũkorwo magĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.